Itura ria Rikie riri gatagati ka njũĩ igĩrĩ cia Rikie na Nanyuki na rĩtanĩtio na rũĩ rwa Rikie. Ngumo ya gĩcagi gĩkĩ nĩ nene ũũ atĩ ageni aingĩ maticeraga Nanyuki makaga gũkinya Rikie. Itũ nĩ kaunti ya Nyandarua na gĩcagi kĩa Rikie ndakĩiguĩte mĩaka ya tene mũno ndĩ kairĩtu kanini na ndaiguĩte ĩkoragwo ĩ taũni-inĩ ya Nanyuki. Rikie ndamĩiguĩrĩire na mũini ũgwĩtwo Kajoni. Niwe woinĩte rwĩmbo rwa taũni ya Nanyuki rĩ maũndũ mamagegania, tondũ he gĩbungo augaga mĩrĩ tũthiĩ Rikie nĩwe ũranyitire ũgeni. Rĩrĩa ndacerire taũni ya Nanyuki, kĩndũ kĩa mbere ndendire gũka kuona nĩ gĩcagi gĩkĩ kĩa Rikie, na nĩ ndateca atĩ kĩho, na nĩma angĩkorwo nĩguo kĩahanaga tene nĩkĩo mapiorĩire gũkũ. Mĩaka-inĩ ya hau kabere gĩcagi gĩkĩ kĩoĩkaine na ũrugi wa njohi mũthemba wa Chang'aa. Aingĩ a arĩa marereirwo kuo makĩruta wũira atĩ mareretwo na mbeca cia wendia wa njohi ĩno. Rikie ndĩrakũhe ũhoro wayo gĩthũi ndĩ mwana mũnini rĩ, nĩ atĩ Rikie harĩ mĩciĩ 10 ĩrĩ nĩ atarugagwo Chang'aa. Oguo nĩ ta yarĩ industry ya Chang'aa. Gĩthũi wa Wairimũ ingĩamba kwaria kaũndũ kanini ga kũrĩa Rikie. Mũthenya ũngĩ nĩ njĩrĩgĩte gũkwĩra ũhoro wa sewage itũ na ĩgakorwo ĩtarĩ thondeke. Gĩthũi wa Wairimũ sewage itũ bado nginya thaa ici nĩ kũhinga marahingire no matithondekete kana kũmĩaramia. Wĩkinaĩ onaguo warĩ igũrũ, gũkĩrĩkana atĩ arĩa magagagia mũingĩ wa Nanyuki macaragia wĩhitho Rikie. Rĩu nĩ kwarĩ na mũici ũmwe warĩ mũru mũno, agoka akwĩra ruta agakũria kĩratũ gĩkĩ ũkũgũra mbeca cigana, ũkamwĩra agakwĩra, agoka akanjĩra ndute ngũnengere, na agacoka akanjĩra nĩ agũkĩgĩra gwakwa thaa 3 na nĩ akwenderia gĩkũgũrũ gwaku na nĩ akwendeirie, agacoka akauga nĩ agũkĩgĩra. Rĩu ũkona handũ ha mũgiane reke athiĩ na kĩratũ na athiĩ na mbia. Rĩu nĩyo Rikie rĩa twarĩ. O ũrĩa maũndũ marathiĩ macenjetie noguo gĩcagi gĩkĩ gĩkoretwo gĩgĩcenjia na tabarĩra itiganĩte cia ũkũria rĩu nĩ ikinyĩte gũkũ. Rikie ndĩkoretwo ĩ njũru na ndĩkoretwo na maũndũ moru. Rikie nĩ njega, gũtirĩ ũndũ ũkoretwo atĩ kuo, tondũ nĩ kũrĩ andũ, kũrĩ biacara cithiaga na mbere. Kĩndũ kĩrĩa gũkoretwo nĩ gũthondekerwo barabara cia Rikie cibatiĩ gũthondekwo, gwĩkĩrwo rami, tiga rami ĩrĩa yarehetwo nĩ mũndũ, tiga rami ĩrĩa ĩrĩgĩte gwethwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jane Kagiri, gũtirĩ ĩngĩ ya kũringa Ndurukuma, gũtirĩ ĩngĩ ĩrĩgĩte kuoneka. Koguo Rikie nĩ koretwo atarĩ na mathĩna maingĩ. Tũkĩingĩra Rikie 1989 nĩ atĩ Rikie nginya bara gũtiarĩ, so nĩ ndĩrona improvement nyingĩ mũno icenjetie, na Rikie ũrĩa yoĩkaine tarĩ slum, but for today niĩ ndingĩmĩta slum, tondũ wĩna ngari yaku nĩ ũkũhota kũingĩra kũu, tũbara twĩkuo ona wakorwo tũtithondeketwo wega ũrĩa tũngĩenda rĩ, nĩ atĩ rĩu ndĩngĩtarwo ta ũrĩa yarĩ tene na kũu 1989 to 2000. Thĩna mũnene ihinda-inĩ rĩrĩ wa Rikie nĩ wagi wa taito cia buroti cia gũkũ, aikari rĩu magĩthingata thirikari ĩke mĩtũkĩ gũcirehe. Mĩaka ĩrĩa yothe njikarĩte kũu ndirĩ ndona taito cia Rikie. Ũngĩenda wega taito cia Rikie cingiuma nĩ twagĩa thayũ na kwagĩra na gwakũra ũkũria mwega, tondũ tene gũtiarĩ nginya njĩra nene ta bara, na rĩu nĩ kũrĩ. Mũndũ akĩenda ũtongoria wa Nanyuki ambagĩrĩria na kuga nĩ ngũrehe taito cia Rikie, nkamũtindo tũkoretwo nako, na nĩ ndĩrahoya mũno mbeũ njĩthĩ youth aitũ abathari nĩ tũgerie kũrora andũ arĩa mangĩ improve estate itũ ya Rikie, tũtige gũtũra tũinagĩrwo karũgano ga taito mĩaka nenda mĩaka rudi. Tukĩrwo ũhoro wa taito ndarĩ kahĩ kanini ka mĩaka 12 Gĩthũi. Rĩu ndĩ mũthuri ndikuga nĩ igana, no nĩ ngũrire rĩu na karũgano kau gatirĩ karathira, na nginya ũmũthĩ nginya gavana ũrĩa ũrĩ ho noko araina, MC ũrĩa ũrĩ ho noko, thirikari ĩrĩa yothe twĩnayo in short ĩraina karũgano kau. So taito cia Rikie nĩ karũgano gatũritũhagĩrwo na ithuĩ tũrĩ venyeji ya Rikie. Gĩthũi wa Wairimũ, Laikipia.